Ni tariki mirongo iri na mugwanja mweri wa kenda ari kiumia kia muthia kana wa gatano ka muthia ka mweri uyu wa kenda turakunyita ugeni tabarira-ini ya uge waku kuria muthenya wa umuthi tugukorwo tukirongoreria makiria ciigie mieke ya mawira nja wa bururi tukiririkana ati ica-ini ikuhĩ tukoretwo tukiona mutongoria wa bururi President William Ruto agithima bururi-ini ma nanja na agakorwo akiranira ati Kenya ni magukorwo makiona mieke ya mawira na koguo muthenya wa umuthi thini wa studio citu tugukorwo nageni aria magukorwo magituteithiriria guthathaura uria Kenya magikorwo makihuthira mieke no no uria hihi magikorwo magigithemana na turia nime kana andu aria magikorwo makimakungia mbeca ciao riria marethana na mieke kana riria marethana na mawira maya ninjitago Wambui wa Macharia aniria kwa jetika gitonga wa Wambui gunyite ogeni thini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi otogwo Wambui auga turaro horo wigie mieke ya mawira ja wa bururi akorwo ri hau no korwo ni uri wedi wa guthio bururi hihi uria wiriragiria kana hihi uratwirorera uri bururi-ini ungi tigoyo witu wa Kenya no aranirie na ithwe kuhetukira namba ya 224 na ni njui ni tuguthie na mbere na guthoma ndumiriri ciaku ore irathie na mbere na kuingira guku studio-ini citu no mbere ndaya twambe tumenye uria bururi uhana wikinyanagiria na thaici thaa 5 cia rucini. Tukigira mohoro-ini ni ati kwina ndugamano irathegea ya huthiri a mai mwena wa Karinga na Ikumbi Kigumo kaunti-ini ya Murang'a amwe a aikari magitetia nyongerera ya marehi ma mai angi makiuga matiagirirwo kurihia mai kuona nio meikiriire miberethi na angi makiuga ona mahingirwo mai no matumagirwo marehi ma o mweri. Joseph Wachira enohoro makiria kumwe gwa kuria kuroneka kugia na ndugamano eno ya mai ni Karinga na Ikumbi gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo. Aikari Karinga ndamugithia ringi haha gukigia na mucemanio wa anyiti itemi othe matuka-ini ma Karinga ugikuruhania aikari kambuni utambia wa mai Murang'a ya muhuro Muswasco na thirikari ya kaunti ya Murang'a magakorwo matirona mai ma kuigana mai ma kunyua o guku Karinga hinde twagire na complain hinde wengi ni gwatwikire ntukuheo mai ma irrigation marutwo kuria mutitu nigetha mahote gu compensate andu aguku nigetha monage mai ma kurima no miaka nenda miaka rudi tukoretwo tukirwo mai ma irrigation meguka ni thutha wa aikari kwamba kuhingirwo mai kwa ihinda ona gutuika ni macokete kuhingurirwo. Muswasco kiuga ni mararima na mai maya riri mari ma kunyuo tu na oho na angikorwo nio meikireire miberethi watho ugite utonga wa bururi ari ni hamwe na wa mai no nginya ukaramatwo ni thirikari na uguo no nginya metikire gwikirirwo ithimi cia uhuthiri wa mai iria cioikaine ta mita mai mangiaga regulation na ndimwire kindu kimwe riu ningio nawe batingiukinyira tondu riri na nikio giatumire thirikari adopt ka method gaka ga kurehe service providers ya mai kuria Kigumo tungitua korora gicigo kiria tutugite kuhe mai ni twatete kuheana mai muigana wa 80%. Woka guku Kandara ni tuheanite muigana wa kindu 70%. kuria tuhinyirike ihani ni mwena uria wa gicigo kiria kia Maragwa tondu ni hindi tukinyite 50%. Thirikari ya kaunti ya Murang'a kugerera karani wayo kamiti ya mai na MCA wa guku makiranira guteithurana ngucanio eno na wabici ya mubunge Joseph Munyoro wa guku Kigumo ikiuga ni maratindika tabarira ya mai ma kurima. Ni kuri project yetagwo Kinyona Karinga Irrigation Water Project. Na project hiyo yari ya milioni 200 icio ciabangitwo igwika project iyo nigetha aikari a Karinga na matura marigiceirie mone mai ma kurima na njira project iyo ni irikitie kuheo mbeca cia mbere kana first batch 50 million. Tono muthenya wa umuthi no turemwo ni commandos mari mothe and therefore toiguanira tuthorega committee kanini ka ene guku Muswasco na county government gatugire kurisoma maundu macio in an effort to do with public participation. Thutha wa andu atatu o itura gucagurwo gutuithania ngucanio eno mwirigiriro ni ati ni gukorwo gukioneka kihonia gia gutura mwena uyu wa Karinga
ngiribotera Inooro TV kuma Karinga Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Tume Murang'a tuthie kaunti-ini ya Nyandarua kuria ngwataniro ya arutwo a college kuma kaunti ya Nyandarua ni matetetie kuhingwo gwa thukuru cia guthomithiria kothi cia moko cia Nyandarua National Polytechnic na Kibibiri kurumirira mirurungano ya arutwo mararunganira magitetia kuongererwo gwa fithi o ndomwe na kwaga kuheo mutaratara mwega wigie ngombo cia HELB. Thukuru cia guthomithaniria kothi cia moko cia Nyandarua National Polytechnic na Kibibiri TVC ni hingitwo kwa ihinda ritoikaine kurumirira mirurungano ya arutwo aya marurunganite magitetia kuongererwo gwa fithi hamwe na kwaga kurumburio wega uheani-ini wa ngombo cia mathomo kuma kuri thirikari. In regards to this, it's just some of the issues that were raised by the students are the HELB issues, the fee hike, and also regarding the new funding model, which has duly not been understandable by the students. Thaici arutwo aya matire na HELB, arutwo aya matire na scholarship. Ningienda kuria atiriri, tari o murutwo wa university urarorwo wa technical ti murutwo na committee ya cagurirwo ri ni ndionire mundu wa Nyandarua National Polytechnic Kibibiri kana murutwo no aumite gicike guku Nyandarua county ate committee neyo nigetha mateta ma arutwo aya ari mahote gukinyirika ku ginya thirikari neyo nene. Thirikari to neriganirwo ni ithuĩ turi arutwo na marauga marenda gutwe githomo no githomo giki tutirakiona nikigite goro muno na nituroria atiriri thirikari ino muratwendera atia turona atongoria tukuria bunge marauga ati kirima ni marenda kingpin no turarigwo atiriri ucio ni undu uria wa bata makiria githomo gitu. Wisdom. Atongoria a ngwataniro ya arutwo a thukuru cia college kuma Nyandarua ugite aciari na arutwo ni maragirika ni kuongererwo gwa fithi no mokiria maabitha borithi ni kuhuthira hinya mukiriku igiri-ini ria kuhorohia mirurungano eno ona gutika arutwo mogete matigutigithiria gwetia kihoto kiao. Most of the comrades are depending on these funds that are being disbursed by the government. Most of them come from humble backgrounds and they want to see the government support in this. Thigari iria stumetwo iria ciraserve mwananchi wa kawaida cigoka cigatumira excessive power, cigatumira tear gas ginya kuria maikaraga ma hostels mao kuria cukuru-ini na majority of the students ni ma affected ni kaundu kau. Tukageria guthingiriria thirikari iteithia arutwo aya itikire kurekereria loan ruu rwa HELB na nigetha arutwo aya mahote gucoka thukuru. We are seeing the portals are being shown that the funds have been allocated, but where are these funds being allocated to if they are not in our accounts? Let us see your effort as the government, and let us see the government working out at large and ensuring that we are calming the situation. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Tugithii na mbere ni ati magavana atimia maugite maratanya namba ya utongore-ini ni kwambatira kuma kuri 7 nginyagia 28 githurano-ini giukite kia mwaka wa 2027 makiaria hende ya kigomano kia magavana mwena wa Kirinyaga atongoria monekete kuhurira ndebe gavana Anne Waiguru makiuga ni mwagiriru kurutithania wira na President Ruto. Bodi wa thuku ena ici makiria. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa magavana atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga atongoria ikĩro itiganĩte nĩ mathiĩte ona mbere na kũhũrĩra ndebe ũtongoria wa atumia na ũrĩa maugĩte atĩ nĩ monete umithio waguo makĩria iturwa-inĩ iria manyitĩrĩire. Tukasema tunataka kwenda mpaka G24 na tukasema tuanze kwanza kuzindua programs mashinani na kuanza kubadilisha maoni ya watu ambao wanapiga kura. Na tukajiuliza ni njia gani ambayo tunaweza kubadilisha maoni ya wananchi, kwa sababu pia kule bunge ukiangalia hata tujafika 10% ya women elected in parliament. Na kuona ati uteti wa utongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wanjĩtie gwĩthegea, atumia makĩoneka kwĩgucĩria mwena wa na rita rĩrĩ makĩhũrĩra gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ndebe na nĩguo iyũkia utongoria wa gĩkĩro gĩa gĩbũrũri wona arĩkĩrĩria itĩna rĩake rĩa wathani rĩa kaunti. Surely we cannot send Anne home. Anne, kazi ya nini utamaliza hapa karibuni after 3 years? Kazi ya Kirinyaga utamaliza after 3 years. Angalia mbele na sisi tuko nyuma yako. Sisi tunasema yeye akimaliza Kirinyaga aende asavu watu wa Kenya, aende mbele asavu watu wa Kenya.
in any capacity, my people, she is a strong woman. And Kirinyaga is known for producing very strong women. Governor kanyangia hapo, nimesikia watu wamesema tuendelee. Reukuma ha Kirinyaga to the nation of Kenya. Ateti aria ne ciama ngũrani maugĩte atĩ kuona atĩ atumia nĩ manyitithanagia andũ ikĩro itiganĩte makũnyita mbaru gavana wa Kirinyaga guoko na nĩguo akinye gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ makĩria. Tunasema Kenya inahitaji leader ambaye ataunganisha watu wa Kenya wote. Right, my sister. Tunakuombea Mungu, tuko nyuma yako, enda huko mbele, we agree. Aende huko. Akimaliza hapa siende mbele. Si ndio? Atongoria morĩtie a Kenya gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũtongoria wa atumia iturwa-inĩ ngũrani. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete atongoria ikĩro itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria atĩ ũtongoria wa atumia onaguo nĩ ũkinyĩire gũkorwo ũgĩtongoria bũrũri ũyũ na kũrĩa maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ũmwe wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirinyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Hau niho tugwikirira mohoro ma thaa ithano mohoro mangĩ gũthiĩ na mbere na kumamũkĩra o ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩ amu andĩkĩtwo mohoro mecemba guothe bũrũri-inĩ nĩgetha magakũrehera marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka. Gwa thaa ici tũkũingĩra ndereti-inĩ itũ na ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. Nĩ mawĩra maingĩ mũno marĩ kũrĩa nja wa bũrũri, no Akenya aingĩ marauga matirĩ marataũkwo wega nĩ mawĩra marĩkũ macio njĩra cia gũkorwo ũkĩona wĩra ona nja wa bũrũri, na makĩria kwĩhũga tũrĩa nĩme kũhetũkĩra kamboni cia andũ kĩũmbe iria iramakungia wara. Na ngũikĩria Mwaro Wambui wa Macharia nĩgetha atwanjĩrĩrie ndereti. Wambui, Mwaro nĩ wako. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Gĩtonga nĩ tondũ wa gũtũtereba wega mwena ũcio, na kwa ihinda rĩrĩ mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ gũkũririkania nĩ atĩ no ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra namba itũ ya SMS nĩyo 22488 na ũkorwo ũgĩtwĩra hihi nĩ ũrĩ wageria gũkorwo ũgĩethana na mweke wa gũkorwo ũkiuma nja wa bũrũri wa Kenya na gũthiĩ kwĩmathĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndigũkorwo ngĩmĩtwarithia ndĩrĩ wika ĩndĩ na Caroline Njoki wa Mũrũgũ na ũrĩa nĩ mũtaramu kana nĩ mũtaramu ũhoro-inĩ wĩgiĩ mawĩra nja wa bũrũri, agĩtongoria kambuni yũĩkaine ta Consult Center. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Caroline mwene nĩwe tũgũkorwo nake, na tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV, na no nyende wambe ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ mawĩra maya makoretwo kana andũ ethĩ makĩrĩrwo mũno ũhoro wĩgiĩ mawĩra nja wa bũrũri. Nĩ harĩ mabũrũri marĩa makoretwo makĩiyũkio na njĩra nene mũno nĩ a Kenya na makĩria mũno andũ ethĩ. Thank you mũno Wambui nĩ kũhe mweke ũyũ gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Inooro ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na mabũrũri marĩa andũ makoretwo prefer gũkĩra marĩa mangĩ ta Middle East, ta andũ aingĩ preferga gũthiĩ those are the countries ta mabũrũri marĩkũ ta America, na rĩu Germany na UK, na harĩ mabũrũri ma UAE andũ aingĩ nĩ preferga Dubai na Qatar as opposed to Saudi Arabia. Hihi gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ gũkorwo ũrĩa Saudi Arabia kũmenyekete gũtimenyekete na njĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkenia andũ aingĩ mũno. No nĩ tũrakĩgeria gũkorwo tũkĩgeria publicize the right things na kuga maũndũ marĩa mega marekuo, tondũ tũtikoretwo tũkiuga maũndũ maingĩ mega no nĩ makoretwo mekuo, nĩ kwanĩrĩrwo mataranĩrĩrwo. Ũngiuga ũngĩgwetera mũndũ kũndũ ta Saudi Arabia no mwĩre nĩ kũrĩ maũndũ mega, hihi andũ no makorwo na nganja hanini nĩ tondũ toguo wauga tũkoretwo tũkĩigua maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo magĩtũngio a Kenya na makĩria mũno airĩtu, na no nyende ũtũtarĩrie nĩ kũrĩ toguo wauga nĩ kũrĩ mawega makwo, na nĩ tondũ nĩ tuonaga kaingĩ arume nĩ mathiaga na tũkaga kũigua maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩka mwena wa arume ũgũkĩringithanio na mwena wa airĩtu. Hihi no ũtwĩre nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩhanĩka na gũthiaga atĩa gũgakorwo atĩ kũrĩ mwena ũmwe ũrĩa ũraigua ta ũrahinyĩrĩrio?
Nĩ wega mũno Wambui. Ngwĩciria thirikari rĩu at this point nĩ koretwo ĩkĩgeria ku manage the situation in terms of gukorwo airitu a wĩra rĩu nĩ maratrainwo acio marathiĩ mawĩra ma nyũmba makaheo the necessary training nigetha mathiĩ kũrĩa matigakorwo na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ũkũmenya airitu aya aingĩ ao makoretwo maumĩte icagi-inĩ na rĩu nĩ mekora bũrũri-inĩ ũngĩ mwerũ. Mũndũ rĩngĩ ona ndarĩ amenya kũhũthĩra microwave, koguo angĩgĩthiĩ atakĩrĩ well facilitated in terms of training no akorwo na challenges. Na rĩu mũndũ agĩũka nyũmba yakwa ambĩrĩria gũgĩthũkia indo ciakwa rĩngĩ na rĩngĩ no ngĩremwo ndikĩũrĩa gũgĩthiaga mũno no ũkĩremwo nĩ gũkĩmũstand mũno. Nĩ culture shock by the way. Rĩu rĩ koguo ngeciria ũrĩa rĩu tũkoretwo tũkĩgeria gũtwara andũ arĩa mathomithĩtio kĩndũ gĩtagwo home care training ina nginya pre-departure, it's a unit ina maundu maingĩ meho ma massive migration na kumafundithia maundu maria marendekana for that particular role. Koguo na rĩu tugakorwo tukona okuo rĩ kũrĩ andũ marathiĩ na makahota gwĩka maundu maingĩ makanina contract ciao wega na magateithia mĩciĩ yao hihi ciana ciao aciari yao nĩ tukakiona ona nĩ marakĩra aciari yao na andũ angĩ magakorwo nĩ marenda gũcoka. Iwani na contract yaku ya miaka ĩrĩ ukona no wende gũcoka rĩngĩ mekuo matingĩkorwo makĩenda gũcoka tondũ nĩ kũru mũno. Nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ mathomo na hihi kũrĩ mũndũ ũreyũria mathomo maya rĩ no tũteithĩrĩrie gũthathaũra hanini maũndũ marĩa makoragwo magĩthomithio rĩrĩa mathiĩ kĩrathi kĩu na no ũkoragwo akĩrũgamĩrĩra marĩhi macio. Marĩhi macio cukuru iria ciĩkuo cirĩ ciragaidwo he curriculum iho na nĩ mageragio kĩgeranio kĩa NITA. NITA is a National Industrial Training Authority. Ni authority itekaga care of trade tests na cukuru-inĩ nĩ mathomithagio child care, nĩ mathomithagio things to do with laundry nigetha makimenya gũkĩhũthĩra macini, nĩ makĩhote kũruga, nĩ mathomithagio kiarabu, nĩ mathomithagio pre-departure tondũ andũ angĩ ona mathakimĩte bũrũri ũyũ witũ magĩthoma pre-departure magakĩrwo nĩ passport gũkũ nĩ ũkathiĩ no a lot of maũndũ macio mathomithagio nginya currency na a little bit of the culture on the other side up including nginya kwĩhumba na kũruga irio cia kiarabu na desturi cia kiarabu tondũ ũmenye kũrĩa nĩ kũndũ a bit reserved. Magacoka rĩu marĩhi maya rĩ nĩ agencies marũgamagĩrĩra rĩu andũ ta ithuĩ tũkoragwo tũkĩrana mawabici macio. Nĩ agacoka rĩhe? Aca tũtimarĩhagia nithuĩ tũprocessaga na tũtimarĩhagia cukuru. Aca. Tukĩarĩrĩria hau ha mathomo tondũ nĩ ũgĩũkire ho hĩndĩ ĩrĩa wauma kwanyu wathiĩ andũ aya mathiĩ bũrũri ũngĩ ti bũrũri mamenyerete na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa mena ngũrani na bũrũri ũrĩa maumĩte. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo homesick ngĩaga rĩtwa rĩngĩ rĩegega ingĩhũthĩra na no nyende kũmenya hihi nĩ makoragwo magĩtwarwo mũtaratara-inĩ ũcio. Rĩu ũhoro wa homesick rĩ naguo no ũkĩnyita anybody tondũ na ũngĩkiuma gũkũ thiĩ America no ũnyitwo nĩ homesick. Na rĩu no njaririe ũhoro wa rĩngĩ communication tondũ rĩu right now rĩ gũkĩrĩ na kwĩna no ũhote kwaria na andũ aku na thimũ na uma video call uma FaceTime. Koguo one of the many things tũgeragia kwarĩrĩria mũno nĩ kũhoera nĩ ku advocate mũndũ ũcio akorwo na smartphone na akorwo na connection ya internet nigetha akĩhote kwaranĩria na andũ ao tondũ ona ũgĩkiuma gũkũ gĩthĩ wathiĩ gwetha wĩra enda nĩ ũmenyete wathiĩ contract ya mĩaka 2 for example andũ arĩa marathiĩ rĩngĩ mawĩra ta macio ma nyũmba arimũ arĩa no ndĩratwara rũraya marathiĩ mĩaka 5 koguo rĩ homesick nĩ homesick across the board mĩaka 2 ona mĩaka 3 ona na nĩ homesick o bũrũri ũrĩa ũngĩkorwo rĩ koguo no rĩu harĩ maũndũ marĩa marathomithio rĩ nĩ maũndũ ta macio no moneke ta marĩ maũndũ manini but nĩ maũndũ very very important in safe migration. Hĩndĩ ĩrĩa ndoka
ndoka wabici-inĩ cianyu na ndakwĩra ndĩrenda gũthiĩ bũrũri mũna ninyu mũteithagĩrĩria gũcagũra ta rĩu tuge ndoka na ndĩrenda gũthiĩ Canada ninyu mũnjĩraga kũrĩa kwĩna mawĩra kana nĩ niĩ ngũmwĩra kũrĩa ndĩrenda gwetha wĩra? Wambui mawĩra makoragwo methetwo na nĩ tũkoragwo tũhetwo kĩndũ twĩtaga job order. Ndingĩkwĩra ndĩna mawĩra ma Canada itarĩ namo. Nĩ tondũ the regulator, National Employment Authority, nĩ required wakorwo wĩna mawĩra rĩ ũkama advertise portal-inĩ ĩyo yao. As ora advertise portal-inĩ ĩyo ya National Employment Authority rĩ already we recruiter certified, wĩna license is valid na documents ya kushothe cirĩ okay by the regulator standards. Koguo rĩ wakorwo ũngĩthiĩ portal-inĩ ya Consult Center thĩinĩ wa NEAMIS ĩyo ya National Employment Authority nĩ ũkuona nĩ advertisete mawĩra ma nyũmba na advertise mawĩra ma arimũ US na advertise no hari ũngĩta advertise no nĩguo advertise wĩho tondũ nĩ hĩndĩ ũragĩũkire. Koguo rĩ mũndũ wothe accessete portal ĩyo rĩ nĩ arahota kuona mawĩra marĩa Consult Center ĩnamo. Koguo ndũngĩũka wabici gwitũ ngwĩrage ndĩna mawĩra ma Canada kana ma Germany tondũ ndirĩ namo. Na nĩkĩo rĩu nĩ tugaga mũno andũ arĩa maretha mawĩra rĩ mahote gwĩka due diligence na nĩ marerwo mũno ingĩra portal-inĩ ya National Employment Authority. In fact wĩtware Kasarani wabici yao nene. Mwĩroreri wa Inooro TV gĩkĩ no kĩo kĩambĩrĩria kĩa ndereti ĩrĩa tũrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. Ndereti ĩrĩa tũragĩtwarithia na mbere gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩririkana atĩ thengia wa gũkorwo andũ ethĩ makoretwo magĩkaya kumana na wagi wa mawĩra, thirikari no ĩkoretwo ĩkĩgeria gũtigĩrĩra atĩ andũ ethĩ nĩ mahota gũthiĩ ona nja wa bũrũri kwĩyethera mawĩra, na koguo kwa ihinda rĩrĩ yenda njikĩrie Gĩtonga Mwaro nĩgetha nake atũterebe. Cia mwanya muno makeria no gwĩthagathaga ndirethagathaga nĩgetha wanjikĩria Mwaro tũthiũ wega na ndereti. Na mwena-inĩ wakwa gĩathĩ nĩ gĩũke na ngĩrĩ na mũtaramu wa thama oro hamwe na no akoragwo agĩka ũthuthuria wĩgiĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ kamboni oro hamwe na mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri, na tũkwanjia nawe ũgeithie mwĩrori wa Inooro TV mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ. Mwĩrori wa Inooro TV ndakugeithia rũcinĩ rwega, njĩtagwo Amos Hunja wa Mwangi kana Hunja wa Hunja. Ndĩ mũtaramu wa maũndũ kana ũhoro wa thama cia kĩmawĩra na makĩria moguo nĩ njĩkaga ũthuthuria wa ũndũ kĩũmbe. Njoke harĩ we John. Yes. Weithie mwĩroreri. Nĩ thengio mwĩroreri, niĩ njĩtagwo John Kamau, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa na Kenya gĩbũrũri na ndĩkĩrĩ o mũtongoria kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na twĩ haha nĩgetha tũkĩrike thĩinĩ wa ndereti ĩno tondũ nĩ ĩhutĩtie mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno makĩria na kwoguo twĩ ready kũringana na nĩ tũretherwo na ndikĩrĩ ndĩrathiĩ Germany, ndĩ haha ngĩtarĩrie mwĩroreri kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ Kenya president atwetheire mawĩra Germany. Hau nĩ njũĩ nĩ tũgũkinyĩra nĩ ngũkũhe kamweke kau. Ngĩũka harĩ we Hunja, rĩera tũrute mũigua na mahira ũhoro wĩgiĩ kamboni ici ciratwara andũ nja wa bũrũri. Kiumia gĩkĩ ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ icera rĩa president kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jerumani, ona rangi ũtomĩte thaĩri ĩrĩa ekĩrire na bũrũri wa Jerumani. Kenya already nĩ manjĩtio kũiywo mbeca nĩ kamboni tũtagũtira tũgĩcigweta marĩtwa haha. Hii nĩ ũndũ wa mũndũ ũrerorera haha ũrerorera na no korwo nĩ arenda gũthiĩ bũrũri wa nanja kũgerera kamboni hihi ĩrĩa we akĩriragĩria, ũngĩmenya atĩa wa mbere kamboni ĩno ĩranjĩra nĩ ĩrenda kũndwara nja wa bũrũri nĩ yama na nĩ ĩhetũkie nĩ watho? My brother, ũndũ ũrĩa ngwenda kwambĩrĩria nĩguo nĩ atĩ kĩrathi gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩmwe kĩarie mũno, ndigũciona mathaa merĩ no tũiganie tũikara tũgĩũkangaga. Nĩ tũrĩ body ĩtagwo National Employment Authority na nĩ ngwenda kuga haha niĩ maya nĩmo meciria marĩa mathondekire body ĩyo 2014. National Employment Authority ĩkoragwo body ya kũregulate agents cia labor immigration. No
uria instructitwo tha ici ndiri irakorwo na magego maiganu ma ku make sure agent ni iraruta wira uria kwagirire. Mukenya no akorwo atari na uma wa kuigana kumenya agent ino ni licensed kana ni nginyaniru tondu thiini wa system ya NEA tha ici twina makiria ma agent 550 aria mena license. No ni gwenda kwira Mukenya tha ici agent aria mena mawira matikinyetie 50. Koguo aya angi 500 ni agent licensed gukorwo ni broker tondu na matie guthi gwetha demand letter mathia ku broker kuri aria mathia gwetha mawira. Koguo Mukenya agikamenya ino agent ino niyo ina wira ni ukoragwo wira murito muno na haha gatagate niho maiyagirwo. Ugakora ona mawira maria ma advertising taru ngigira mitandao-ini ya TikTok, Instagram, Facebook agent nyingi cira advertise o muthenya citire na marwa metagwo demand letter. Demand letter ni marwa tuge agent A ni yathie Dubai ni yaheo wira ni agent wako kana kambuni ciako marwa macio no nginya amarehe amatware kwa NEA NEA ima approve na ma approve ni State Department of Diaspora niyo igwaga attested demand letter. But mawira maigi maria mara advertise tha ici matikoragwo na tondu tukiri na ruhonge rurathurima kambuni ici gap kana ihoro riri rokira hati hena ruhonge rore ubatie guthurima kambuni no hena kambuni iraruta wira igathio na mbere na kuya Kenya toti hindi undu uhoro uyu wanjia kambuni cira gutacukirio makinya niki hi ni ruhonge ruru kana ona ni thirikari. Reke ngwambĩrĩrie kuma January tondu January niguo ndaingĩrire fully mwena wa investigation ya agent ici. Ni ukuona ni tukoretwo na agent cigana ona actually mweri ndurathia tutai na agent cia TV-ini na ngathĩti-ini. Watho wa act ya guthondeka National Employment Authority nduhete National Employment Authority hinya tole tukoragwo na Farmers and Poisoners Board hinya ati no mathie nginya manyomba-ini kuthuthuria agent icio. Na niguo tha ici ingicokeria the current CS Alfred Mutua ngatho tondu ni njitie gwikira mikakati iyo ya gukorwo ati ni tugukorwo tuona agent era advertise wira na ndina marwa ni tuguthie kuo na nigukwirite twina agent 500 ma mirongo makiri ma agent 550 mena license. Hena makiria mangi 500 license ciao ni expired. Thiini wa system yako ni ta muthuthuria Nairobi ndina agent ingi 300 citari cia apply license. Nanyita koguo ni undu urenda ku approach na njira nene muno tondu ndigukuhitha haha hena nginya andu me siasa-ini na angi me thirikari-ini makoragwo makiprotect agent ici. Na taru ona yoronire ikihingo wiki ino wira uria ndutite nigetha tukinye hau tukinyite nira munene muno ugatwara file complainant cia agent cia wa Kenya ugacitwara ukarehe biacara ikahetũkio ni haro ndito muno na ni haro very risky. But gachokeria the current CS Alfred Mutua na the current body iria ya National Employment Authority ni marerutaniria. The other part irateithĩrĩria haro ino ri ni the media na association ya agents tano ni hari association tago kapea na gitagwo ASMAC. Ndio kana ni undu Alfred Mutua giukite na mwamko mpya ma onu ni mokirite and you will see ni uguthi wonete changes as we go. Nejo no gucoka hari we tondu Kenya angi no maragerera ruo moko-ini ma kambuni ici na ni njui ona ciuria ciao ni tukorwo tugicioya nigetha ukorwo ukimathereria. Ngiuka riwe Kamau President arauga mawira maya ni inyui arethera amwanyu na ni muko na mito ya gwithie ukiruta mawira mabũrũri ma nanja. Riria waikarathi ndita Kamau ni urenda guthie kuria bũrũri-ini wa Dubai ni wamba kurora kana uri uragutwara ni muhetukie kana we bata ni wira. Nabe njuge warora
uria mbeu njithi thiini wa bururi uyu wa Kenya urayukia maundu maya nduraguyukia na njira nene toria maybe president aragitanya makorwo makiyukia tondu warora history ya bururi uyu ri he kahinda keho mundu muiro ni kurira oragira muthungu ndendaga guthie ni kuregarega guthie no riu thaa ici handu ha kurira muthungu ri arorira bururi wake agithie kwi muthungu wetha wira wanyita no hario gicunji kinene kia mbeu njithi gitikitie atiriri bururi uyu witu ni munene kuigana no makorwo makiona mawira o guku na utongo wa bururi uyu ni uiganite o mundu akorwo akiria irio ciake agathomithia ciana na akariha nyumba koguo ucio ni witikio wina mbeu njithi na aingi ona uguo megitikitie njuke hari kiuria giaku oro wigie mawira na nyambe njokerere kiuria ukuritie hunja wa hunja uhoro-ini wigie andu mangimenya atia kambuni iria iramakungia wara na iria itaramakungia njuge ndina arata ingi muno magithiete kuu na ndina makiria marata 45 thaa ici mataramenya uria magwika me handu stranded kuria Qatar andu yu maikarite ni matwarirwo na makiruta mbeca na matiraruta mbeca nini ni imagine Mukenya arutite 200 nginya 250 athi akaheo wira wa mwako kundu kungi ni ura imagine na riu me kuu mathire makinya kuu ri anga makirwanga wira uria mathire nacio license iria ni ate kurathi mawira maria mathire ri mawira maria merirwo nimo marathie gwetha ri tissue license yao irauga kana timo merirwo na ku strand kundu gwitwo Qatar handu ndirerirwo garetwo industry area ukarora atiriri ni hinya muno kumenya who is genuine and who is not genuine thini wa gucira ni gatheti ya Daily Nation o wiki no ri ni wonire andu aria maumanite thutha na president Ruto guthie gwethera andu mawira kuria Germany ri umwe wao wetagwo Kaisari King'ori agent umwe ukuruhanitie na kuyira akenya mbeca ciao amerite ni akumatwara na to ni uhoro tare naguo na uirana ni uhoro rathuthurio reke tutige kugweta maritwa ma mundu kana kambuni yo nene reke twariririe kimumu kimumu ya kambuni ciratunya ni sawa no uhoro uyu ukiri oho na withiini wa magoti ya Kenya na njuge towe kwina maundu maingi muno marathi na mbere thiini wa bururi uyu wiki ingi ngiuka town ri ndakorire mutumia arutite nguo ciake ciothe ha Nairobi thiini wa agent office ya agent tondu agent ni amukungia wara ni amwetia mbeca ni endia indo ciake ciothe atwarwo na nja ni acoka ni akungio wara koguo ngiari uguo ngauga atiriri kwina mathina maingi thiini wa industry ino na andu ni marateka advantage ya wagi wa mawira guku thiini wa bururi uyu na nikio nginya mundu urenda wagiriru thiini wa maisha make ri araikara akahura mathabu akona atiriri tariu ndariha 250 thie ngarute mwako na kuria nja garute wira wa mwako kuria nja mama athomithitio ni muciari wakwa mathina maria tugereiro ingi tambe ujithe tungigakinya haria tukinyite no thirikari gatwira te gutire mawira ma kuigana thiini wa bururi uyu no tuthire tugakena kuria nja riria mawira maria me mabata ta maya ma vision naki maraheo andu kuma na nja koguo kwina a lot of conspiracy iria tambe ujithe tutarairwa thiini wa thirikari ino to mawira maria mega maragirirwo andu kuma na nja moke mamarute thiini wa bururi uyu mamia kori ni muithu turatumo tuthitugekena kuria nginya turi athomu mundu wina degree anikwenda waririe nginya tukire na guku toni ataramu umorie ni amarathie kuria tondu matari athomu ni andu mena githomo gia kuigana andu mena madigiri mao magathie na kuria nja na marathie kuruta wira wa moko na mawira maria mange na kamushara no kaigo tondu ngiri 35 hau uguo ngiri 35 guthie na iguru ko kwina mathina maingi muno nikio mundu tani oro wa Germany ndingira gwitwara na turauga atiriri handu ha gutwarwo kana gwetherwo mawira kuria nja ni thirikari ri goku bururi-ine ni mabe make maundu mabe mahuthi tari maundu ta passport warora mbeu njithiri passport ni cirongereirwo na ibandi kahinda keho cirathi iguru kuma nginya guciria ni ngiri 15 kuona passport regular riu tanjira atiriri mundu utari wira ri passport ni ngiri 15 na kumiona to raithi ni wonete uria makoretwo makibanga raini guku guo magetha na nyamu icio ti raithi guciona kindu kia mbere mathie kuri agent kuria marathie ri maramba magetio commission ya mbeca itahana wakinya kuria ri na niko ndirakwira rata cioko kuria makinya ri
urakora visa icio maraheo ri he andu ikinyaga ika expire utangikorwo wetheirwo wira kahinda-inĩ karia kagĩrĩire ri visa icio ika expire gucirira expire na mieri eri korwo ndihendetie muno ya expire ri riu we overstay na overstay no urahurwo fine kuri uthiete already ni urihite mbeca kuma guku uthie kuria ni wathie kuria ni wagirwo wira riu we overstay no urariha na riu ndirakora mundu wathiete wina mieri eri arariha ta magana matatu maku icio ni mbeca nyingi muno riu akora mathina maria meho thiini wa program ya gwethera anake na youth ya Kenya mawira kuria njari is very complicated na ni kindu thirikari iremetwo na no njuge no shamba ni teremetwo kurigurite toria hunja uga ndirira hota kuregulate wira ucio wega tore iriguratete mawira mangi na nikio ayuthi handu aguteitheka no kumira marumi. Alright, huja ni njui hari kaundu urenda gutwira na no gukuria kiuria horo wigi kwa muhiano tarata ciake mari bururi-ini ucio atariria na ni ya Kenya ingi muno mathire kuria no ko visa ciao ni cia expire no kona ni mahenirio andu tacio uria tungimateithia no ona mbere ucoketie ndirenda twambe tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro nigetha akorwo na nije wona eharire nitukunyitanira nake huja uhoro wigie anake tacio uria tungimateithia mu Kenya haria hothe uri kwenda gukwira tagathoni wa mucomba uria augaga wikunya ki moni na rori uria ndireka naguo kogwakwa ukorwo na kindu twitaga cogosity thini wa thirikari na uhoro wigie kumagara nja wa bururi ndukanetikire kuingirio ndege ni agent o wothe especially mabũrũri maya ma Gulf na Turkey haha na bũrũri wa Canada wikirwo ndege na kindu gitagwo visit visa tondu the number one thirikari ya Kenya ikoragwo ikimenya na ikiwa wewe kwanyu kana we mwena we mutongu wathi kwikatea gucera kogwo onongiona thina thirikari ndina budget yaku ya guguteithia horo wige visit visa taru yuga ena andu 45 me stranded di Qatar ni dina 795 stranded in Dubai hado hetagwo Ajman na Sharjah ciana ici iradirira o muthenya ndicicokie mucii very complicated a month ago umwara akwireire ko that a very sad case. Please, always stranded. To Kirikia show, I'll give out my number so that we go to compile that list na fuaterere uria kwagirire. No mushiari ndukanegere mne mwana waku kwe agent atwarwo na visit visa mabũrũri ma Arabu. Todo uneagwo dema heka information ga kanini uneagwo twaragwo na visit visa ya mieri ere. Visit visa yore to take example ya Dubai ya the expire to na ni ndikometa agent ni no demetiria goro kitodo and I'm sorry to use such a word to ndigwiciria hemu Kenya wina kiongo kiega ungineana ciana ciao kuri Nigerians na Ghanaians me haha Dubai haha watwara mwana wene na visit visa ya mieri ere wa muthunguke ya expire nigetha aigire ithabu-inĩ rĩrĩa mũrenda tondũ the moment visit visa ya expire rĩu we stranded we overstay nginya gĩa kũrĩa ndũngĩona no gũtũra wĩhithaga thirikari. So what will happen? Nigerians aya nĩo matũmagwo rĩu nĩ ma agent ma megũkũ magũkwethera magathi magetha wĩra kambuni-inĩ ingĩ rĩngĩ mũcarana wa 40 mwana witũ ũrĩheagwo 20 ũrĩ kana ũgakinyĩrio 10 ici ingĩ nĩ cia agent ũcio na ingĩ igatũmĩrwo ũyũ wĩ gũkũ. It is very chaotic na it's a time bomb coming very soon. Na to ndienda twambe tunyitanira mwandiki witu kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua na ndacoka hariwe wona twikia mwaro mwena uria ungi no gututariria nditagitonga riria ndirenda guthie nja wa bururi wa mbere niki giki agent afatie kunengera na ni niki giki afatie gukorwo nakio nigetha kwa muhiano ndigekore moko-ini ma agent urathiururukia kwa muhiano na visa teo ya gucera. Twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Nyandarua tunyitanire na mwandiki witu Joel Kimani nigetha tunengereria uge wa aikari horo wigie ndereti itu ya muthenya wa muthi horo wigie mieke ja wa bururi. Kimani akona na nyamukira mwaroni wako.
Regio muno studio na ta uria wakorwo gitariria umuthi nyambite kambi tauni-ini ya Moro mwena wa Kipleft aria ngukorwo ngiaraniria na aikari a mwena uyu nigetha tuigue uge wao na itegute mahinda ngwenda gukorwo ngigita muikari wa guku uria tuko tukiaraniria nake wa mbere hihi kuhiriria tu korwo gigitwira thirikari ni iraugire ni iraethera ambeu njithi na andu mawira nja wa bururi wiyukitie ndeto iyo na njira iriku? Hamaritwa makwa njitagwo Muigai wa Mburu muikari wa Moro guku kaunti ya Naikuru. Wa mbere no njuge anake kana iritu acio marathie mawira nje cia nja matireka uru no ni ka fraction kanini muno kandu taru bururi wa Kenya wina youth milioni 5 matari mawira na maratwara andu ta 1,200 so hatiri undu marateithia riu nie no hoe muno thirikari ithondeke iganda ithondeke factories youth mahota kwiyandika aiko ni mo youth uria wi biashara-ini atige kwitio tax nene na revenue niguo ahota kwiyandika tondu ona andu acio turaigwa mathie mawira ma Saudi Arabia mundu araerwa gathi kurihwo 50 agikinya kuu ni 20 riu matirateithia mayuthi taru guthie wira Australia mundu araruta commission ya kuhakana 400 urihe ndege riu mutamama mboga ri kindu ta milioni kana 800 atware mwana Australia kuruta ku riu no hoe thirikari ithondeke enabling condition auto friendly wa youth mahote kuiga mawira taru ona ta youth ta ya nduthi ange nginya mena degrees ange mena masters na maratwarithia nduthi to gutire mawira riu andu matikerwo ni uguta mena guo ni mawira matari na mawira mau ma bururi ni mega no marateithia ka fraction kanini muno ga bururi witu wa Kenya. Thank you muno. Hihi ngienda kwaraniria na ungikorwo gikuhiriria tu baba ukorwo gitwira ni wiguite thirikari ni irathondeka mieke ya mawira bururi-ini wiyukitie horo ucio atia na hihi ni wiguite mundu wonete wira nja wa bururi? Thirikari ino ni tumakitie muno tondu ni irauga ni irathondeka mawira guku gwitu no riu twacuthiririe tukona gutire na mawira ni tondu ona iganda nyingi ni ciathamirio guku igitwaro mabũrũri ma nanja uguo ona andu aria maragunika ni aria mabũrũri maria maturigicĩirie uguo tungihoya ithondeke mawira guku ona horo wa kwiragirwo mawira nanja tutikwenda tondu riu andu aria mekuria kwao no mawira mao nimo mabati kuruta uguo na ithu tuthondeke mawitu guku nigetha andu marutire wira guku gwitu tungienda marutire wira guku gwitu Kenya. Thank you muno studio acio ni aikari a mwena wa Kipleft ne makorwo makiruta uge wao na ndiri undu ngukorwo ngiongerera ngwenda gucokia mwaro kuri nyu studio kuma guku mwena wa Kipleft Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Gatho muno makiria Kimani ni undu wa gutuhe uge wa aikari a Nyandarua na gwa thaici ndienda gwikiria Wambui wa Macharia Mwaro nigetha mathina mbere na ndereti mwena uria ungi wa studio. Wambui, mwaro ni wako. Ni gatho muno mundu ugwito Gitonga na Njoki no igwa mateta maria mari mwena uria na no nyende wambe tutaririe ndeta Wambui hindi ria ndathie kuri kambuni na ndauga ndirenda wira hihi ni maundu mariku fatie kwamba kurora megie kambuni ino mbere ya twikiranire kandarathi ati kana mbere ya twikiranire contract tusainanire contract ati ni mekuhe wira na ni mekundwara nja wa bururi? Thank you muno Wambui ni ndaigua mateta macio mothe na ni ndandika koguo undu wa mbere mundu abataire gwika oka wabici ya agent ni kwamba kurora na makana agent that office license yao ihana atia na ndui license mundu no agikire ya kwenda gwikira no ungiingira portal-ini ya National Employment Authority ni ukuhota kuona cikoragwo cikiritwo iria citare shire in red isho itire regi license ni expired kana kaundu takau no ni koragwo kiritwo undu no theri ati ni ukuona wabicio ni registered kana ihana atia na hujania uga uhoro wa demand letters those job demands ni requirement ni haria ngwirire wagena wathie uguo wona wira ri ukaga uka upload na ndungi upload wira ucio tari uta certify to ate wikuo certify ni kuhuthagira ringi embassy ya bururi uria urandikana bururi uria urandika riu ni njirigite gukona mawira marimu mathiaga Baltimore City in Maryland koguo tondia kimira hangithie ruraya go certified document koguo ndahuthirire State for Diaspora Department Affairs nio mandeithirie through the embassy in DC koguo aria andu a embassy de magithie confirm that ni mawira macio ni meho ti maundu makwa created na ti mundu ungi wina hau thutha uragirie kuga ena mawira matari ho koguo riria
my partner aririo ni embassy nauga mawira macio mekuo ri embassy kandika marwa na ikahura muhuri koguo kungikorwo na thina mwarimu angithio ne thina nako no wakiona riu ni andu aingi magukorwo magukorwo ni uhoro ucio tondu riu ni wabici yakwa na maybe na embassy yo igi certify ta marwa macio na andu aria angi makiheta mawira macio tondu no makiandikite marwa mao koguo mundu no njuge ati mundu ni akwendwa agerie gwika the due diligence we mwene na riu hauri twitikire ino ni Kenya na gutiri undu utangihoteteka kuri hindi wigua mundu auga haha niho ndathire wabici yao no rucio athie thutha wake kuriha becari agakora ona hatire wabici ungihota atia kumenya ati nima marua maya menamo ni marua mama wabici ino nima niyo yao ungihota atia kumenya maundu macio no gucokirie nyingi o Kasarani kwi National Employment Authority tondu ni makoragwo na addresses cito ciothe tondu ni mokaga physically license yako hindira ya expire hari process ikoragwo indaihu muno ya kuvetwo koguo ni matumaga maofisa mao magoka makona ati Consult Center Limited kuria marauga mari ni kuo mari na wabici na bairia taru ni namba yakwa thimu imwe na ni namba yakwa iri in public domain tondu niwe kiri ginya wabici ikiri website ine ya NEA niwe ginya website ine yakwa niwe iri all over tondu no ni nyendaga gukorwo ndikota gukona namba igiri nugo nyendaga kuruta wira koguo ri National Employment Authority ri ni mafataire makuguide na ni haki ya mwana Kenya o wothe guthie ku na akaheo uteithio cio na ni njue ni mateithagia andu tondu ni njiguite na ngona ona ni ndanahurirwo thimu makenda kumenya atiriri mawira mayo roga ma USA we na mori atia uhoro wa mu na tukakirora makakiona ni njikite uria njagiriire gwika na makarora marwa makwa makora ni njikirite marwa makwa na ni njugite positions ni cigana ndina cio na marathie ku na namba cia arimu acio ni ici na next of kin arimu acio nia tondu undu na ukioneke ona America rutomara gikua koguo ri ni mekaga ni marageria maybe matire marakinya ho no ni njue ni marageria we all have agreed I think haya ni twaririria uhoro wigi kurora wabici na kumenya nima ino kambuni ni yama ina mo mawira maya ri gwikira wira atia ati nima mawira maya meku na dina twarwo naku nduike ningi wagu thagathagio nja wa bururi ku bururi utari witu okay Mr. Hunja ugatirire ndukana ume bururi uyu na visa ya gucera atakora we mutari tondu riri angikorwo nguma guku gacere ri ni cere ri kuru ndagithie na ni wira ndirathie mundu wothe ni afatira gukorwo akimenya na uria ciuria nigetha ucokerio wigue na visa yaku aneyo ri ona we ndukike ka homework kidogo ndugatake everything by the book no wanyita nigetha riri angikorwo ni ukuona visa ni ya gucera ri ona ni gukiuria ciuria no kiuria ni riri inyu murita kambuni ri ni ugutwirite kuri nao ringi mundu akoragwo ona ndari uma gicagi kwao koguo ringi ona wamwira visa ri oi visa ni visa daramenya ati ni kuri ngurani ya visa itiganite ni mu mateithagiriria gukorwo ati ni megutaukwo visa iri uraheo ni visa iriku maundu macio nimo marathomithio cukuru-ini cia home care training na ngiuga home care training ndenda kuga nginya irathomithia pre departure ona youth fund no irathomithia cukuru irathomithia pre departure makerwo maundu macio mothe na riri gutire mundu ukugiritie gwitia ona ko ni kopea visa iyo uthio geke ukaike a bit more research na ni njui ne ni mari desk ungithie for sure uge kwina undu urenda hari ndwenda kumenya ku investigate about this ni njui ni uguteithio tondu riri ona tio mangikenaga hindi ciothe no ndeto njuru ciraiguika na turi ha nigetha twethere andu mawira tondu gutikire na mawira uguo niguo kuri gutire mawira na ithuĩ turageria tugathi tukauma uguo tukona mawira tugagitwara andu uhoro wigi marihi
ni horo wa hutio mwena uri ungi uri Gitonga na ugakora ati ringi andu aria matwarwo na kuri mbeca iria meritwo nicio mekurihwo ri ugakorwo ati magisaina kana magikira thairi contract iria maheo ri kuri ndeto hithirire ugakora mundu ucio ringi agithire arakoragwo akimenya we aririhagwo ciringi 30 no hindi iria athie akinya kuri agakora hari mbeca irarengo iria ateritwo koguo ri ugakora arona kindu ta 15 na ni urakimenya wira uria ringi athie okorwo ni kundu ta Saudi Arabia mundu kana andu ayari ni mateithagiririo gukorwo magitaukwo kiria contract iria marasaina. Contract ndubataire gusaina utarorete the content ya contract hiyo to gusaina rora wone na Ministry ya Labor ni mari department attestaga contract icio cia andu wira othe by the way othe cadres wa harudo to uploadaga in the system no gacoko gatwara muroko ni wendera atwara ngagutwara kuria kwa Labor na contract yaku ika na officer aka ndiginira ndakuona niwe mibinya gukuria maukani urayerewa kana mota macio nigetha nao makorwo ni meheria blame on them koguo ri contract ni ufatairio thome wone uwerewe urie ciurio ngenda kuria ugicokio saine iyo horo wigie marihire hindiria marathire ni kuri mutaratara kana hi mukoragwo tondu we ni wa muteithiriria guthie na ringi mundu uyu mbeca iria arafataraga guthie ri ndangihota guciona ciri ciothe hamwe no igua ringi kuri mundu urakwira ni ndirarihaga mwaka mugima kambuni iria yandwarite mukoragwo mugitwarithia atia mutaratara uyu inyu muri ta kambuni no jugire ni company to company ni tondu kuri undu yakwa gukiruria no ngitwara andu buri nie nawe noko ni kwenda kurihia andu no tutingigitwara andu buri tondu well ni hakiri a cost to it on official no turagicirihira na license no turacirihira no riuri ngwiciria gutire mundu ungirutwo mbeca ciake muhuko ni akwirwo ndirarihia mbeca ici na ni cia gitumi giki tariu ndirari horo ari muno tondu iyo niyo hotete gukorwo ingihota end to end ingihota kwaririria wega itakuigwa undu okorwo ni for example ni marathoma githungu TOEFL okorwo ni US marathi TOEFL ri irihagwo mbeca fulani okorwo ni kigitagwo praxis ri nekyo ni mbeca fulani ni iraeteka ngagicoka ngakimera ko hari ngakimera marihima okorwo ni medical erekwo irekirwo guku na ni mbeca ici okorwo hena fee ya facilitation ngakimera ni cigana ni kwaria tukwaraniria waigwa waigwa ndukuhota na ndeto iciri ni mandukuhota oko ni urenda ri then ni ugugikoria kwagirire gwikika yes koguo hindi iria arathi mundu ni akoragwo oi mbeca iria arahuthira na mbeca iria abatie kurengwo ekurengwo kwa ihinda rigana atia ni ndikwenda kwaria uhoro wa kurengwo ngwenda kwaria uhoro wa kurihwo mundu ataumite bururi uyu no kungigikinya ati ni ufataire gukorwo kindiha 10,000 na dolari na ciori ngakiona ta tungigia na kiriko nuona ta tungigia na kiriko rekethie ni kana na kiriko tondu ni andu eri mararaniria na riu ni rugendo koguo mawira especially aya professionals ri ni kwaraniria mukwarania amawira ma Saudi matirihagwo most of them matirihagwo ni tondu ringi ni employees ringi ni makoragwo marihite koguo andu a Saudi especially airitu a wira matirihagio tondu mundu uri uramwandika no tuthathaurire hau hanini nakoragwo atekete care of all those costs yes no kurio nao maugaga ni mararengwo mbeca kana hihi icio ni iria mundu mwandikite atakoragwo akirugamirira riu ri tarau oko ni go process muiritu wa wira ri for example ni gukora kunire kurwa na passport ni gukora thiete cukuru ni gukora thiete ni arigika medical while at it ni agusho ni agwika medical na ni aguthie cukuru na ni agwika good conduct macio mothe icio ni indo iria ci necessary shiko teithia process yake gwikika hatare na gaps koguo ri muiritu wa wira urathi Saudi ari gutire kindu we arerwo no ni agwo riu ri kindu ta passport ri ni ufata kwa na passport yaku
no wona no you can passport yaku medical no ni gukirihirwo ni mundu ura go facilitate koguo ndirona haria ndiramenya ni haha gumetagio besha but then again ni nguga atiriri haha tondu ndigukienda ngima haha guthuke muno o mundu na kaboni yake no ni ndiraria on behalf of Consult Center Limited na maoni macio ni maoni makwa na uria ni ndira understand industry na uria njikite na uria njikaga Negatho muno mundu gwitwo Njoki na riu kwa ihinda riri ndenda twambe tuthie kuria mwena wa Nyahururu kana twambe tuthie kuria mwena wa tunyitanira na mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Laikipia ugwitwo Githui wa Wairimu akorwo agituhe uge wa ikari a Laikipia wigi ndereti no ya muthenya wa umuthi igi mieke ya mawira nja wa bururi. Githui angikorwo ni uranjigwa mwaro-ni waku Thegio muno na guku kaunti-ini ya Laikipia tukirora maundu megie mawira na mbeu njithi thina wa mawira uria uri kuo bururi-ini guko nginyitanira na muikari umwe wa kaunti-ini ya Laikipia uyu anakorwo ari muhari-ini wa mbere gutongoria mbeu njithi kumacereria mawira na gukorwo makirora rucio rwa ruhana atia. Karibu sana thini wa studio cia Inooro TV utwire maritwa maku na wikaga atia na hihi ri thina wa mbeu njithi na mawira urona hana atia mawira maya marathio nja wa bururi mahana atia. Thegio muno hema ndojiro maina Njogu God chairman wa Laikipia Traders na Enterprise Fund in Laikipia County Government na thini wa mawira marathio muno aja niturona matima akinyira matura tondu tuiguaga ona ku Nairobi tukaigua big cities niguo andu maroerwo na niguo rutingi zirakorwo no gutu twina that feeling na mathiite nja mathire ndu wa their own effort mundu akorigie na mundu uramunyita guoko kama twaraja twira na challenges tondu Laikipia andu ari aingi mathiai migunda-ini ina mahwa nikumaira monekaga no thirikari yaswa tutituraigua na impact ya kuigua andu maroyo nikuwa na kazi kwa vijana no athirire niguo youth yothe turagunyurukaga riu noga mawira ma mitaro ma county government no gutikiri undu munene tukionete thirikari nene ikite thini wa Laikipia na hii tukirora president ka mutongoria wa bururi ni akoretwo akiuga ni araciria mawira nja wa bururi na tukirora ni atia raidi ni gwetha mawira nja wa bururi kana ni guthondeka mawira guku gwitu na akorwo ni guku gwitu tungimathondeka atia guku gwitu ni guthondeka mawira tondu ni easy ku manage tondu akonda Laikipia every county ni potential ayo ni kiregeria mangiota gukuria nigetha mathondeka mawira ta Laikipia ndukona minerals chikoro huko igi exploitwo ithondekera andu mawira ta turi muthanga turi ni cia kiro hira thirikari aritwa murithi na nduri na minerals nyingi muno igiotheka thini wa Laikipia no kono guthondekwo guo akona Laikipia nitukuragia ng'ombe twakuria mburi na koguo ni kundu kwa kwena hygiene skin industry ya uteithia binya export ya Laikipia itu na twanona kaunti-ini ya Laikipia ni kwari kiganda gietagwo Mountex na ni giakoretwo gikiandika andu makiria ma 3,000 hihi woni waku kana ungiko ukira thirikari maundu megi iganda thini wa counties nitwaitwo Mountex ni gucokio ni thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai Kenyatta na gitwa na industry tago Kenya Fiber no thutha wa maundu acio mothe mekwo gutiri undu no muri wekwo no kono macokie industries icio no yende ku observe at least kibado tagiriko na hihi tukirekereria uge waku kana woni waku kuri thirikari ungiko ukira thirikari atigurie uhoro uyu wothe wa guthondeka mawira tukiuga thirikari kono yote ciana cia university na ugira menaguo uhuthirwo nigetha uge ucio twarikia kuhuthira na ukirite employment wa digital spaces ici marugaga kono mathondeka wa digital nikono itwarithio ciothe wega na iko cina njira njega thini wa bururi wa Kenya. Thegio muno ucio ni chairman wa Laikipia Traders Welfare ni gikundi gikoragwo ikirora maundu megie mbeu njithi kumanyitithania na mawira nginya nja wa bururi na guko thini wa county ya Laikipia na toguo akiuga ni ati thirikari iri ona kibarua kirito gia guko ikiruta niguo gukorwo ikiihuria ithenya riu ria kwaga mawira ni amu ayuthi no ingi mutai na mawira na toguo county ya Laikipia no akigwa ni ati ni kambuni cia mahua cia andu kiumbe ikoretwo igituteithia na thirikari ya kaunti ya Laikipia koguo thirikari nene iri ona kibarua ngetwo Githui wa Wairimu gicokia mwaro studio tuthi na mbere na tafarira ya uge waku.